tu ndirathire na rira ndari haria kamba ne ndamwirire ndirathire thirikari nene to ne mwende uri ucambana ne njui kuyaririria ndiraheo mbeca cia gwikira thitima ici cia matura guku muhuragwo ngeta 34 million ndiraheo mbeca cia guthondeka thitima tika kwamba kuhura ruhi thikiriria rugano ndirero ne thirikari nene o mathondeka matawa matiendaga kurihio thitima irehagwo ni county tondu na inyuĩ nĩ murihaga county thoko na licenses cia parking na kuria kungi katiguo ii ndirerwo nyandikirwo marũa ni wa matangi contractors ira maraheirwo wĩra ũcio maheo marũa makuga wa matangi nĩ etikira njikire thitima kuhitukira national government no nĩ arĩa rihaga thitima wa matangi aracokirie marũa roiga thitima cia gathoni tigekirwo tondu nĩ arenda gwĩkira itakurihagwo iria cia sora kwoguo niĩ njokie mbeca ciakwa cia thitima ya Kenya Power tondu nĩ arenda gwĩkira matawa ma sora ucio nĩ mũndũ mũgi nĩ muonete ma sora mekuo nĩ arekirire ona maria mekuo mationaga rĩu rĩ hena kihoto ũngirie njĩkĩre thitima na we ciaku ndũrehete niĩ ndoigaga atĩrĩrĩ kaba ngĩnjĩtĩkĩrĩrie njĩgĩkĩre atuĩka tayarĩ na make macora rĩ gĩtingĩtoo no kĩmwe rĩ ngacomora rĩakwa rĩa Power agekĩra rĩa ya sora kwoguo mũthenya ũrĩa gũka gũkũ akĩmũrehera njui na bataraitha mũkamba muoye njui na bataraitha mũndũ akinyite ũguo mwanyita ũguo mũmwĩre mũthee thitima itũ twareherwo nĩ mathĩrĩ wagiririe twĩkĩrĩrwo nĩkĩ hau nĩ hega no mũtikanambe kũrehe bunjo mbere mũtahetwo kĩ kana tiguo mũndũ ekaga o mohota kũrehe bunjo mbere acokie kĩ acokie tũcui na nĩ mũrenda tũcui nĩtwaiguithanĩria rĩu niĩ ngĩndengera marũa macio thitima icio ndahetwo nĩ national government ndĩrenda kũmwĩkĩrĩra gũkũ matũra-inĩ manyu nĩgetha mũtige kũhũrwo ngeta nĩyo challenge ĩrĩa ndĩnayo ĩno kĩganjo ndĩmũtarĩire matawa ma thitima solar matawa ma solar ũtarĩhoragĩrio nĩ mũndũ rũcinĩ no tarĩthaithaga mũndũ kinya gavana kana MCA akũgwatĩrie tondũ nĩ ma mwathani warehwo manyuaga mũthenya riũa rĩa mwathani ũtukũ nĩ ũtheri tũhamwe andũ aitũ matawa mau nĩmo tũrarehe nĩgetha tũtige gũtindaga tũkĩhenio haha atĩ mwathura mũndũ matawa nĩkĩ marahoririo nĩ gavana rũu nĩ rũgano rũrĩa rũtũraga biro ya gavana ya thitima mweri ũmwe biro yakwa ĩkoragwo ĩ milioni 142 million na mtazamaji nikio mwaiguire ndera atongoria othe matawa maya mangĩ ma kawaida tigana namo nĩtwekĩra policy atĩ matawa mothe ma kaunti ya Kiambu rĩu nĩ ma solar tondu mekĩragwo gavana agatigĩrwo biro ona matawa mangĩkĩrwo nĩ MCA kana mekĩrwo nĩ MP kana mekĩrwo nĩ mũndũ ũrĩhaga biro ciothe nĩ gavana rĩu niĩ ndatigĩrwo biro kũrĩa ndathiĩ kũrĩha na inyuĩ mũkanjia kũnumia tondu othe mekĩra matawa mathiĩ biro yakwa nĩ milioni 142 yaga kũrĩhwo mokaga magatinia thitima ya thibitarĩ ngamatengeria kũmathaitha ndamba kũmũrĩha milioni 50 cokiai macokia nĩgetha ndĩmarĩhe ingĩ magathĩ magatinia thoko ningĩ ngamatengeria ai milioni 20 ningĩ nĩgetha ndamane cia thoko magatengera magatinia cia maĩ rĩu tũtũraga mũthiũrũrũko ũcio nĩkĩo ndĩroigire rĩu matawa mothe tũrekĩra matawa ma solar ona nĩguo watho wa World Bank ũraiga nĩgetha tũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana tiguo andũ aitũ rĩu kwoguo we mheshimiwa Mburu maũndũ mau nĩtũgũthiĩ na mbere namo mheshimiwa witũ Wallace gavana ũyũ ũrona haha we nĩtwĩkĩte nawe campaign nyingĩ kuma ndio ona mĩaka ĩyo ndingĩtara nĩ igana rĩu twagũtha mĩaka ta 16 twĩ campaign-inĩ icio na nĩ ũĩ hakiri ciakwa rĩu irutaga wĩra na mũrutĩre wakwa wa wĩra nĩ mũrĩ thibitarĩ ĩtagwo atĩa githĩ ti ĩno ya ĩno ndĩrĩgĩte gũteithia ĩcokio thitima he hĩndĩ thitima irahoretio kahinda kanene mũno ndĩroka ndĩracokia thitima niĩ nĩ ngoria kana thibitarĩ ciĩ ndawa na nĩ ngoria tũbarabara twa kaunti kana nĩ tũthondeke tondũ niĩ ciakwa nĩ ndĩrathondeka na nĩ njũĩ nĩ mũrona ũguo bara ĩno ya kuma gũkũ kamba kũringa Gĩthĩga nĩ njũru no mwene ndĩmĩthondeke rĩu thikĩrĩria siasa
barabara ĩtuĩkaga atĩ ti ya Gathoni nĩ ya gavana na ndathiĩ gũthondeka makanjia kũnjĩkĩrĩra siasa na bara ti ya gavana na ti ya Gathoni bara nĩ yanyu hei rũtha ndĩmĩthondeke nĩ mwehe rũtha ndĩna rũtha rwanyu mũndũ ũkũhũra gũkũ mũmwĩre atĩrĩrĩ ndiretereire athondeke arare ĩĩ kana tiguoi ũhoro wa gũtinda tũyũka kwĩrwo gũkũ atĩ thitima ciathũka tũkerwo nĩ cia gavana anga nĩ cia MP inyuĩ mũgĩthurana nĩ mwĩragwo thitima nĩ ciao githĩ tũtioka tũkamwĩra tũhe UDA mũgatũhe ithuothe nĩ ndaheo rũtha nĩ andũ a gũkũ thondeke bara ya Kamba gũthiĩ Gĩthĩga nyoniai na moko nĩ mwahe rũtha ndĩna rũtha rwanyu anyuĩ rĩrĩa ndĩanũrwo gĩciaca inyuĩ ndiranũrwo nĩ mũkarega na niĩ namba wa mũico CDF chairman ukahaha thukuru ũyũ wa Kanyore nĩ ũtarĩirie mbeca thukuru wa Gathangari wĩ mbeca mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo ũramekĩrĩra mbeca ndũkĩmere mũrĩega njoerai guoko igũrũ mũngeithie mũrĩ akenu nĩ muonete wĩra thank you cukuru ũyũ nĩ tũrambire tũrarehe matangi nĩgetha maĩ maikare wega nĩ muonete ũguo nĩ muonete matangi merĩ ma lita 10,000 na in the course of the year nĩ tũgũka tũ renovate cukuru ũyũ ũhane cukuru iria ingĩ nĩ mũkwenda wĩra ũcio rutwo Ngai amũrathime andũ a Gathangari ate mathanja haya thikĩrĩriai abotigai nyambendĩkie kwĩna loka nderanĩire thukuru ĩno na loka icio ndĩrerwo nĩ ikũrehwo mweri ũyũ ũtanathira nĩ hĩndĩ contractor ararĩhirwo tondũ nĩ hĩndĩ tũrahingũrire kuma Christmas thirikari ndĩrahingũrĩte mbeca mathanja ngĩthurwo ndakorire mwĩna balance ya account yanyu milioni 3 itarĩ hũthĩre nĩguo chairman milioni 3 iria mwahetwo nĩ MP ũrĩa warĩ hau kabere koguo watho ndũnjĩtĩkĩrĩtie njĩkĩre mbeca mũtambĩte kwa account milioni icio mwahetwo nĩ wĩra ũrĩkũ warutirwo na auditor okeke ithabu nĩgetha twĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere nawe nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga nderirwo kwa wĩra ũrarutagwo kũu wa renovation nĩ nderirwo na ngĩhandĩrwo bairo na nĩronania kwĩ wĩra warutagwo kũu na rĩu ndingĩongerera mbeca mathanja mũtambĩte kwamba kũrĩkĩrio mathabu na nĩ monjetereire marĩkio nĩgetha njũke nĩ ndĩrarĩtie na chairman wanyu wa board wĩtagwo Dr. Kariuki na aranjĩra nĩ arenda njũke mũcemanio kũu kwanyu mathanja nĩgetha tũcire na board twĩ hamwe mũragũra nginya roka mathanja aya nĩ ngũka tondũ nĩ tũrabangania na chairman wanyu nĩ ngũka nĩgetha tũcire nĩ ndĩrathiĩ raundi mathukuru mothe ma Gĩthĩga ona kũrĩa Njenga no nderwo kwĩna gathĩna na nĩ ndĩrathiĩte mathukuru ma kũrĩa mamwe ma kũrĩa Ngewa na Komuthai na nĩ njũĩ kũndũ mũkũigua bunjo wikĩte na thira tondũ gwĩ kũndũ ngũingata arutani ĩni ndakora gũtarĩ gũthiĩ wega rĩ iko pahali nitambia watu waende kana tiguo ĩni koguo njetererai nĩ ndĩroka na mũtikarie mũno mureke njuke nĩguo very good Gathangari primary ndĩreciria hena request ndĩrarĩ nayo ya thirĩ Gathangari ndĩrerwo kwĩ wĩra warutĩtwo kuo na kũrarĩ thirĩ ndĩrarĩhire nĩ ndĩrarĩhire wa milioni 3 ngĩthurwo ndĩrakorire wĩra mũrute ũtarĩ mwĩki atĩa mũrĩhe ndĩramba kũrĩha thirĩ na nĩ wega ngĩhe thirĩ nĩgetha account ciagĩre njĩtĩkĩriai tũrute wĩra ũrĩa tũrehire gũkũ fomu nĩ wĩihũrĩtie nĩ njihũriu he mũndũ ũtarĩ fomu andũ othe mena fomu tiga cũcũ ũyũ nĩ ũkũbangwo harĩa cũcũ ndĩrenda tũiguithanĩrie biũ wega twathĩke fomu icio tũcokie no korwo nĩ ũkũbangĩte kuoya fomu 2 wĩinũke na ĩmwe ũthiĩ wakie njiko nayo tondũ twarĩkania nawe haha gũtirĩ fomu ĩkare nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga okorwo kuoete 2 nĩgetha ũthiĩ wenderie mũndũ buroti ũmũhũre biacara gaku nĩ gatoga twarĩkania haha gũtirĩ fomu ĩngĩ ĩũkaga na njĩra ĩngĩ kana ĩrĩ ĩngĩ nĩ twahinga cibũ ndarĩ fomu headman ndarĩ fomu OCS ndarĩ fomu
na aya tia guku gutire mundu wina fomu ya guku nikio ndimareha kuma kundu kungi nigetha gutikagĩa kamuthako ga fomu iria ndaigua guku mwendagirio hindi wengi ndirenda tubangane tucokie fomu muthenya wa gucokia kugira cheki ngatuma message yandikitwo wa mucomba kuri thimu iria kwandika hau fomu-ini wandika thimu yene ni haku na niĩ ceki wona ciaga kuoya muthenya wa kuneana njokaga wabici ngacigarũra ngahe andũ arĩa matano na basarĩ ngamahe ceki iria itano ũyũ koguo muthenya wa kuoya ceki okorwo ndũgakorwo kuo nĩ ũkamenya ũrĩa ũgeka no ũtigĩre nĩ wandehera kĩbandĩ gĩaku ũkĩoya ceki twĩ hamwe thikĩrĩriai chairman basarĩ ĩyo ĩngĩ ya last year rĩ twaheire andũ aigana no ũririkane biga marĩ andũ aigana andũ 8,800